Gavana Francis Kimemia nĩ athanĩte thogora wa gwĩkĩrĩrwo maĩ kũgũithio nginyagia ciringi 2,000 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũnahinyĩrĩrĩka mũbango-inĩ wa gũtambĩrio maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ. Indo ta maĩ gũconnect maĩ kaunti ya Nyandarua yothe andũ marĩhio mbeca nyingĩ mũno makĩria ma 7,000 gũkũ andũ marĩhio 20,000 kuma ũmũthĩ ndera minister a gazette order icio andũ matikarĩhagio makĩria ma 2,000 to nĩ ngũraga matangi mothe ma maĩ marĩa marekĩrwo mĩberethi yothe nĩ ndĩragũra ndĩ governor maũndũ mothe intake nĩ ndĩraka andũ mangĩũka gwĩkwo biacara nao nĩkĩ magĩconnectwo maĩ macio andũ maconnectwo maĩ itigakĩre 2,000 o arĩa marenda gwĩkĩrwo tonomita mĩberethi ĩrĩa gũtonyio mũciĩ mbeca icio ingĩ nĩ mekũrĩha na maĩ marĩa maranyua. Akĩaria arĩ mwena wa Chamata hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia gĩcigo gĩkĩ iria iratabanio nĩ thirikari yake, Kimemia augĩte thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩria aruti a wĩra a thirikari gwĩka biacara na mũingĩ ũrĩa mabatiĩ gũtungatĩra. Ĩmwe ya mbere nĩ kũhe andũ maĩ mĩciĩ ti kũrĩa andũ kana gũthondeka biacara na maũndũ ma gũconnect maĩ. Minister gũkũ wa maĩ ũrĩa tũrathurire mwerũ na njũ maũndũ macio nĩ kũ-enforce nĩgetha andũ a Nyandarua maĩkĩrwo maĩ kũndũ guothe kaunti yothe ya Nyandarua itigakĩre 2,000 gũconnect mũndũ mũciĩ gwĩkĩrwo maĩ make nĩgetha ituĩke nĩ gũteithia andũ itũmagĩre na maĩ no ti gwĩka biacara kaunti ndĩka biacara na andũ ayo tondũ nĩ makĩrĩha magoti marĩa marehaga. Kahinda-inĩ rĩo kau Gavana Kimemia nĩ acakaĩte akiuga kũrĩ na andũ aingĩ akũrũ arĩa matakinyagĩrwo nĩ mbeca iria maheagwo nĩ thirikari, akiuga andũ arĩa mandĩkithĩtio nĩ megũbatara gũthũrimwo rĩngĩ nĩguo kũmenya kũrĩa mbeca ici ciũragĩra. Gũkũ mbeca cia andũ akũrũ itiroka kwa wĩingĩ nĩ tũgwĩka census nĩgetha tũmenye nĩkĩ Nyandarua gũtũrĩte andũ akũrũ mationa mbeca na mbeca no nĩ ciũkaga igathiĩ kũndũ kũngĩ nĩ tũgwĩka audit na nyende kũria president witũ twĩke audit twĩke census ya andũ akũrũ tondũ kũndũ guothe matũra mothe no inegene mbeca cia andũ akũrũ itikinyaga nĩgetha tũmenye nĩkĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ makĩria ma andũ 500 nĩ matugĩtwo na miringiti na mitungi ya gas, Gavana akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Chamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.